6 Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩruta thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1 mweri wa 26. Hana akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, ta njĩtĩkĩra tu, no ũndirikane, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya Mwathani. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Hana nĩ atũraga athiaga kĩrĩma-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ kũhoya Ngai nĩgetha amũhe kana na amũhe kana ga kahĩĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa akoragwo akĩnyũrũrio maita maingĩ nĩ mũiru wake Penina. Na mũthenya ũmwe Ngai nĩ aiguire kĩrĩro gĩake hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Eli onire akĩoya iromo agĩciria nĩ kũrĩo e mũrĩu, na akĩmwĩra nĩ ndakũhoera thiĩ na Mwathani agwĩke o ũrĩa wĩrirĩirie. Na Mwathani nĩ ekire Hana wega na akĩmũhe kana. Na mũhari wa 26 mũndũ ũgwĩtwo Hana aracoka kwĩ Eli akamwĩra nĩ niĩ mũtumia ũrĩa, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ndatũraga ndĩraga, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ndatũraga hoyaga, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ndatũraga njũkaga gũkũ o hĩndĩ ciothe ngĩgirĩka, no rĩu Mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga maandĩko macio nĩ ngũiguaga kwĩra Mwathani ona ithuĩ mũthenya ũmwe tũgakorwo na ũira, tũgacoka twĩre andũ nĩ ithuĩ twarĩ haha, nĩ ithuĩ twahoyaga, nĩ ithuĩ twehingaga matukũ 40, nĩ ithuĩ twathiaga kĩrĩma-inĩ gũcaria Ngai, no rĩu Ngai nĩ atwĩkĩte wega, no ithuĩ twarutaga mawĩra marĩa matarĩ na kĩene, na rĩu Ngai nĩ atũhete mawĩra marĩa mena kĩene. Mũndũ ũgwĩtwo Hana arathiĩ akamũria, no ũndirikane? Narĩ korwo Ngai no akũrathime rũcinĩ rũrũ rwega, akũhumbe riri rũcinĩ rũrũ rwega, ũgĩcoka kũrĩa wanyarĩrĩirwo, ũmoragie, no ũndirikane? Nĩ niĩ, nĩ niĩ mwaimire ũikaro, nĩ niĩ mwaingatire gũkũ gwitũ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai no akũrathime, akwaramĩrie mĩhaka, ũgĩcoka kũrĩa waingatĩirwo, ũkamaririkania we wĩ ũ, ũkamaririkania maũndũ marĩa wendaga atĩ Ngai nĩ arĩkirie gũkũhingĩria. Arathiĩ akamwĩra no ũndirikane, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warũgamĩte haha akĩhoya Mwathani, nĩ ndamũhoire mwana ũyũ nake nĩ ahete. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ ndamwamũrĩra Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe egũtũra muoyo, egũtũra e wa Mwathani, egũtũra e wa Mwathani. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Hana agĩcoka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli, ndanacoka moko matheri, acoka na kĩrathimo kĩrĩa atũraga ahoyaga, acoka na kĩrathimo kĩrĩa atũraga athithagĩra Ngai, kĩrĩa gĩatũmaga onekane ta e mũrĩu, kĩrĩa gĩatũmaga atũre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai arĩraga na agaita maithori. Na rĩkorwo rũcinĩ rũrũ rwega, Ngai witũ nĩ agwĩtĩkĩra tu atĩ mũthenya ũmwe tũgacoka o kũrĩa twananyarĩrĩrwo, tũcoke kũu atũrathimĩte, o kũrĩa twanamenerwo, tũcoke kũu atũhete kĩrĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ndakũhoera rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twanaigua mawĩira nginya ma aini me ngumo na me igweta ũrĩa matũraga marĩ airĩtu a wĩra, na rĩu ũmũthĩ Ngai nĩ amekĩte wega. Na arĩ korwo Ngai no atũhe kĩrathimo kĩrĩa gĩgatũcokia o kũrĩa twarĩragĩra, kĩrĩa gĩgatũcokia o kũrĩa twanaconokera, kĩrĩa gĩgatũcokia o kũrĩa twananyararĩrwo, tũmere nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ Ngai ekĩte wega, nĩ ithuĩ Ngai arathimĩte, nĩ niĩ ndĩratũraga haha. Mũthenya wa ũmũthĩ no njarie ciugo ici na njarie itarĩ na guoya, atĩ ingĩcoka kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩbĩbĩri mĩharatĩ, no ndĩmere nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ndahũraga kware, no Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Na rĩkorwo Ngai no akũhe kĩrathimo kĩrĩa ũrĩthiaga ũkĩraga andũ, nĩ niĩ ndekaga ũguo, no Ngai nĩ anjeheririe hau nĩ tondũ wa tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ njũĩ hatarĩ na nganja nĩ kwĩna andũ makandirikana kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, maige ti itherũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega, ti itherũ Ngai nĩ andutire harĩa mũndũ atangĩeciragia no ahote kũrutwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arokũhe kĩrathimo kĩu mũndũ atangĩciria no wone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua Mesia. Amen, amen. Ceceni hakuhĩ nawe.